mekayo ka muingi tugithi na mbere na gucanjamuka tukagucokeria ngatho muno ni gututhikiriria guku Kenya kuraya na Kenya urahota gututhikiriria we utarahota gututhikiriria tunakupenda sana actually mimi nakupenda sana mimi pia nakupenda je wewe mimi nakupenda zaidi nitatoka bibi Tom naitwa Generali Gakoge Keyemo Gaka je uliniambia ni last born so ni karibu na kule Marastboni lakini mateso huko hapa ndo twasema chinja kuku bata aone wivu. I tell you thengio muno ni gututhikiriria muthenya umuthi ni tukoragwo na njorua ya Kothi niguo na muthenya umuthi njorua itu ya Kothi nigetha tunyitane nigetha tutwarane wega. Yes. Ni andore tugaga they are fighters. Okay. Tari ugirwo Mother Wangari Maathai. Yes, sure. Was a fighter. Sure. Eo ni njorua. Niguo. Na ndorire mwari aheo mbeca gacia kuhanda miti aga bilioni 10 na kindu. Wow. Yes. Wow. Yes. That's good. Waigwa mundu ta the late Jomo Kenyatta for example. Yes. Na kina Jaramogi. Niguo. Na remaro na Mau. Yeah. Acio ni fighters. They are. Dead and Kimathi. Yeah. You understand? Niguo. Na nitore na a very young lady because she's indeed young. Yeah. Koroma githama na Devire. Yes. A young lady who is a fighter. Fighter for what? Kuhetukira maundu ma Ngai. Rera. Okay. Endi weterere goyo horo. It's a mosere no amici. Kyosha moke. Ohewe. Ni fighter in this way. Ni agutwira nikyo haha eta njorua ya kurua na maundu maria agereire. Oh. Yes. Okay. Actually ni njorua ya kurua na muturire. Koguo tukwaririo ni Karo Nyambura wa Ng'ang'a andu aingi mamwitaga Karo your health coach riu akihutahutirie rugano rwake anjirire riu athire riu uhoro wa health na ni aria hi witaga na ritwa riu ni ritakwenda kuhuthira tondu no gikura kurwo kumenya riu menyete wa fancy wa shell ndo kumenya niwe simujui she's a cancer survivor so she is a fighter na niturenda tutwarane nake rugano rwake wewe hau urarigwo manzi mimi sasa mimi nitakufa mimi nitajiua usione kifo mimi siwezi fanya dialysis ya kidney we ugite mutino na nduthiaga spinal cord turaga tu haha ukorwo ukiaririo ni Karo your health coach nigetha uigwe maundu ni mageragirwo tiga kuga ati cancer nyitaga andu a miaka 80 ni agutwira hi miaka yake kana tuhe gap no ria tugukorwo gutwika humbled. Thank you. That is the topic today. Kwa ni njorua ya Kothi na wigwa gikwira ni faira. Yes. Yuko hapa na yuko live. Egu message ni joini akwanjiriria kwandikirwo kuria Facebook inbox. Yes. Nindrona andu makiandika ati tata wa something tukirikia na kuunia gutwira maundu macio mothe. Twi live on Facebook na tugacokia ngatho muno. Carolina ndira kumudiria yaku. Good morning. Good morning. Wega ni ukwihariirie. Nitakire nigwa guest ekinyeta thaa 3. Daire na iratu. Woka kuhunjia horo mwega. Woka kwaraniria na thikiriria itwa kameme. Exactly. Mundu ikarite hu ararigwo ru mama dawa ici ndikunywa cia beer. You know? Yes. Maundu maria ogereire na ona koroto murimu ona muturire ni muritu muno. Uigwa gikorwo ni uragerera murimu ugatovora ri. Ai no kuhuti uguo muturire uguo ate ne wavutwo wira anga ni weka atia tuoka haha gugwikira muoyo gukuhe hope na maundu matiganite. Ndirenda ugeithanie nigetha twanjie hau. Kugeithanie tu guku gwa kameme kayu ka muingi. Yes, muthikiriria wa Kameme FM ni ndakugeithia. Ni njitagwo Karo your health coach. Yes. Kana Karo Nyambura wa Ng'ang'a. Hau niho tuguthie. Turenda tuigwe ate we niwe Karo your health coach. Yes, I am Karo your health coach. Aya maretwo trees of flavor de maragwita tata wa Murio kana icio ni ugutuhe. Na icio no cia.
nĩ njĩtagwo amwe manjũĩ Caroline Nyambura wa Ng'ang'ando family mũno nĩo mangĩmenya ũguo. Caro your health coach nĩ arĩa ngoretwo ngĩthomithia ũhoro wa mĩrĩre na mĩikarĩre. No Tata wa Murio thomithagia sexual and reproductive health na rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Icio nĩ ũgũtũhe. Icio nĩ ũgũtũhe. Yeciria rĩu nĩ maũndũ rĩu nĩ maũndũ nice rĩu maũndũ nĩ magũkorwo me mega. Ta njĩra tĩrĩrĩ Caro atĩ wĩko wĩtagwo Caro Nyambura wa Ng'ang'a. Caro aciarĩirwo kũ? Niĩ njiarĩtwo Maria-inĩ Matara Gatundu North. Kũrĩa mũciĩ wa Mwarimũ Stanislaus Kimani. Stanislaus. Yes. Kai baba wanyu arĩ mũthũngũ. Baba wa guka witũ arĩ mũthũngũ. Nĩ guka witũ wamenyanire na thũngũ agĩcagũra rĩtwa rĩu. Akĩoya rĩtwa rĩa mũmbeberu. Kĩoya Saint Stanislaus. Yes. Wow, na mami wanyu nake agetwo. Mami witũ etagwo Teresia Wangui. Ũcio nĩ mũtumia simple. Nyina wa Sari nĩ mũtumia simple. Atĩ mũthee wa igetagwo atĩa? Mũthee etagwo JB, Councillor John Bosco, JB. Stanislaus. Ucio nĩ guka witũ Stanislaus Kimani. Wow, I love that. Koguo wewe wa kũrĩa Gatundu. Ndaciarĩrwo Maria-inĩ. Ngarererwo Maria-inĩ ngathomera. Ndewe mwana wa kaigana. Enda tũthi kahora nĩ ndĩrona ũrenda gũthi speed. Ndikairĩtu gaciarirwo wega mũno tondũ ndaciarirwo brother igĩrĩ nene na igĩrĩ nini. Koguo ndĩga sandwich na ndirĩ sister. The only girl. Ecio nĩ maikaragĩra. Nĩo majikaragĩra kana ndĩ maikaragĩra. Nĩo maikarĩra. Mtoto wa baba yake. Nĩ kana ka baba wao. Koguo mũciĩ na ithano. Tucia na ithano. I'm the middle child. Mami wanyu hĩndĩ ĩyo akũruta wĩra ũrĩkũ hĩndĩ ĩyo? Mami witũ nĩ mũtumia wa mũciĩ wa kũrera ciana ciake na kũrora family yake na kũrĩma. Nĩ mũrĩmi. Wĩra ũrĩa arĩmaga. Ngĩkũra baba witũ arĩ Kanjora. Na rĩu etagwo Kanjora. Koguo ndakũrĩire kũu Matemaria. Arĩ Kanjora wa wodi ĩrĩkũ? Rĩu hĩndĩ ĩyo etagwo atĩa? Thaa ici etagwo Chania. Hĩndĩ ĩyo etagwo atĩa? Yes. Koguo arĩ Kanjora. No ndagũgĩthio mĩaka ĩigana ũna arĩkia agagĩikara kũu. Nĩkĩo tũkĩrĩa ũngĩona nginyĩte hau akorwo he kĩndũ kĩmwe mwĩrĩtaga nĩ ũguo wanyonorwo na ũrone baba witũ. Wow. Nĩ kũgwa na gũkĩra. Nĩ agwĩteo maita maigana ũna na agagĩũkĩra akagwa rĩngĩ akokĩra. So nĩ rĩmwe nominated ũguo. Very good. Koguo nĩ mũteti na mkulima. Na rĩu rĩ ũkũingĩra cukuru kũ? Hau Maria-inĩ primary school. Maria-inĩ niho ndathomera ndarĩkia class 8. Ndacoka ndambata Matara. Mũtirĩ na masters maya ma kũingatwo ndũĩ mũteti nĩ agũgĩthiĩ kũu. Hau hakũingatwo nĩ twaingatagwo. For sure. Hakũingatwo nĩ twaingatagwo. Koguo thomete ona mathĩna. Niĩ wega biũ. Mavithi. Mavithi makũrĩa gĩa kũnyua. No of course ona kũrĩa ũguo no teti ũcio no arikana hĩndĩ ya Moi gũtiakĩrĩ mũhũthũ ũguo. But I thank God nĩ tũkoretwo tũkũrĩtwo guka witũ atũrerire twĩ family nyitanĩte mũno. Koguo na tũkĩrĩaga thĩna no twagĩteithanagia mũno. Uncles, aunties, tũgateithania tũgakũra. Koguo nderetwo ndĩ mwana wa community. Na Tony wika. Even though I'm a community child. I love that. Yes, so wathiĩ kũhana torate beba tata wanyu nĩ agũcokia na gũkũ. Kwaga gũcokia na gũkũ. Tũreretwo twĩta community. I love that. Yes. Na rĩu nĩ ũgũkĩrĩkia nĩ ũrahara kĩndũ cukuru? Nĩũkũrĩkio wega. Reke tuge primary ndiaharaga mũno. Ndiũ kana nĩ kũhĩngĩcwo nĩ wa gatoto no ndingĩkĩmenya. Rĩu nawe waigana kũgate ndĩna mũhaĩ. Ndĩndanyita. Ũrũcio ndekĩra mũhũri. Cha baba na cha mama. Koguo David mwathaka nake cha baba na mama mũ primary. Koguo na ndũkũhetũka wega we. Athokirie mũtwe nĩ David. Aigua. Na hĩndĩ ĩyo David nĩ agũtũmenya tũgũthiĩ na hau. Koguo David ũgakũhonoka mũkũrũ. Igue. Ndatuire mwanake mwega. Nĩ primary ndionete rĩrĩ. Nĩ ũrĩa ndiũ kana nĩ ũgaikara gĩcagi ũgeciria ũcio nĩguo mũtũrĩre final. Ndiarĩ na kĩoneki. Ndiarĩ na vision. Wendo ramaka wewe mwana. Ndarĩ gũ-survive. Koguo rĩ ndũkũhetũka atĩ ũguo. Tiahĩtũkire ũguo atĩ mũno. Ogano no nĩ wagĩtirwo cukuru. Ngani ndetĩtwo ndingĩririkana na yetagwo atĩa. No rĩu hau ndũkĩrwo na ndigwĩciria hĩndĩ ĩyo ona nĩ twarĩ na concern. So thukuru ĩrĩa yarĩ hakuhĩ nĩ Matara secondary school. Kũu nĩkuo ndagĩthire. Nĩ ĩrĩa obvious. Nĩ ĩrĩa obvious. Rĩu gwitũ tondũ ndĩrĩ iho macinarĩ ũgathomera mahĩndu. It's obvious. Ũthiĩ either mahĩndu, mĩharatĩ kana mawingu. Obvious. Rĩu we waingĩrire Matara secondary school. Yes. So tũgagĩtembea rũcinĩ, tũgagĩcoka hwaĩ-inĩ. So nĩ day school. Yes. Mixed. Ngĩgĩthoma niĩ ndambĩrĩirie gũkĩra
Form 1 of course gutia ndiekirite na ndari okay kirimo kiu gya gwiciria ndiri na muturira in future but ndakinya form 2 niho ndatuire itu ayo kiona wait a minute riu ni waje kulimara ndaugire arafu riu my aunties na uncles ya mena irofiri holiday magoka makanjoya mahia na nyama ngiona thitima haya ngiona kioro kia bobo ngiuga basi nini gothoma tonga ndagia kioro indo icio igiri na kindu kingi ndonire thwiti ya muti Spice Girls gai ndio ndatonga magagura mathwiti na ikunia thie ngari na kioro gia go flash yani my brothers majetagirira mucie ndaheo rutha ruthi ngacerere ngathi gucera Nairobi kana Thika my uncles and aunties were really generous Gionio thitime gwatagio na kiara giki so my brothers majetagirira ngoka kumahe stories ya na nere ajo hidio matingia ke ni ngionete theri mbere yao wewe wathi ukamonia ehutagio na giki magai yakagio hidio ukite kwa ngo eri kuru guko Nairobi most of the time ndathia kwa baba mukora hidio alithika Nairobi ri ndokaga ringi kwa anti kwa baba murigi so Nairobi na kuwa ithaka hidio mari na kuwa ithaka ababariki twakuraga nao kuwa cio twari hamwe riu uka kamera yakagio ate kioro kia bobo ni ndona kioro kia bobo ate ginya ni wahutia mutu ate warikia kirio kehuguro karora kiria hapana ate ukimara kihutagio na kiara giki ate my brothers majitagiriro I love ni this ndirikanaga Spice Girls ndaturaga ndiurage ndaigua makihota gu pronounce ritwa Spice Girls so ndekaga uguo ngagio runi ndakiuma tauni ciana cia gicagi ciothe ciarite raidi muthoni wa digital na kanua ginya turi orakenio ni go flash kio ni madi gukuhenia muthoni I love it ni nderutanagiria ngagea na kioro kia bobo no waiguate we waroraga ayo aunties aria mego ku Nairobi na your cousins thiko ici aria mabati kurora ugu ate hi twi guku Nairobi ni gutuhura I don't know what happened and what changed anyway and they were so generous tondu nona riu ndikota kwari githungu so ndokaga makari githweri ego acenjio language so ngicoka kuria mudetwo riu ngicoka kuria nduraririkana gikuyu ni ndiraririkana gikuyu ende oka wiki cigana ai ona wiki imwe twikiganite ndirikana karia gatumaga ndirikane nginya muthenya ndirikanite ndiratheka ndirarira karimbo kainaga we are walking in the light of God ngeigua my cousins makiina ndainaga atia apasi atufanye kwekwe aya ari ngone nguga tia haba nie nginya umuthi ndui ni kindoiga tondu ndue githungu no ndathomithirie andu othe agicagi na makero nyitagwo tia haba tufanye kwekwe na umire na ruo Nairobi kai na wewe gwakie nginya thitima confidence yakwa ngwiciria build irwo hau wakinya form 2 ukiuga no nginya thome ni ngiuga ndikaria thina ni ndikenda kuona thina ngiukira wakiruba ndari ndakoragwo ndina bakirigia form 1 tondu wira horo gutumandire warigagia ano kamage form 2 ndokirire muthenya umwe ngithoma ngitwika namba 4 I love that form 2 andu aria twathomaga nao no makwire thukuru yathire on a strike ate no yirwo ndagia ndugu na arimu tiga ngoma nie mangai ngimenwo ngiro nginya my brother ndikarira twikirathi kimani witu tuturago tutiri twatigana twikirathi kimwe the whole school went on a strike riu waigua ngigana na ndiri hakugana mundu no tiga mwangi wa gatoto warugamire nani utire mundu ungi warugamire nani ate wamenwo tondu ni wa improve rogano rugikira ihai na we ni kimata wa magucanurire na githungu kiria na kiraro we ndukariganirwo ni kioro na kioro we gia go flash na I did not change my mind how niho ndacenjirie from form 2 the mwakosio ginya the form 4 I was the best in mathematics in the entire Central Province back then. Certificate ciakwa cia mathabu cigana ni ndathomithagia mathabu riu ngiukira na decide you know what I'm moving forward ndaturaga njugaga ngathi University ya Nairobi rimwe nderire arimu uguo me assembly magithekerera no waimire matara ko imire ni tuguthakite rwimbo ruria ate tonua turia toigaga acio ni maraiyera acio ni magia ndugu na mwari
mwarimo ne ore marairia terere ekareo to matiretekia ate wigaga ate ni ugaingira UON nginya arimũ magatheka makaturia no hindi gutake mundu wagithiete university so ni ngirutaniria mangiuga no nguthoma to ni ndeririirie gugathie Nairobi ngathie ngone matawa na ngateithia ciaria kwa maume thina-ini na ngakurathie na ku long story is ni ndarikirie form 4 ni kuhetoka ni ndathomithirie wa gatoto mathabu muno anga ndiathire uria gwagithire no ndakenyitire C-. Ndaigua uga ndamuthomithagia mathabu ni mari ndamuthomithagia mathabu ngigithomithia andu aria ngingiriganirwo but I got a C-. Ngikara mucii ngigua ndi frustrated muno aciaria kwa makanjurwe ndatengamira ndathi university ya Nairobi hindi ori mundu arikia form 4 agwathi nursing teaching kana anga CPA ni Nairobi urenda gwika kothi iriku ni urimenyire kanjui kothi one mwena muthoni kawe ona ni Nairobi katani Nairobi ni wehere uthie nigetha ko ndu wa thitima so ni ngikara mucii mwaka omwe aciaria kwa makanjuria nda guthiko ngimera ni ndenda guthi university ya Nairobi makanja ndu nahituka na tutire na mbeca cia parallel what do we do ngithie actually ndaikaraga na Tata Joki ngioka Kayole tugikara na Tata Joki ukiuma na gicagi ndagiukire Kayole ngikaraga babariki my uncle uria munini wa brother ya baba uria munini niwe wonire ni twindugu muno gwiciria ni onire determination yakwa akinjira atiri na karo no wende gucokera cukuru kimwira yes ona wanjira form 1 ni gucokera na ndi wikarite mucii mwaka babariki riu ni uriku ni ndimwe ni umwe niwe munini ni Patrick Ndwati Patrick Ndwati so akinjira ni ajira ogwa akinjira ugwika ogwo thiwari na aciaria kuona metikirari ucoke cukuru ni ngithingira baba atiriri ni baba ndenda gucoka cukuru akinjuria cukuru ku ngimwira secondary ko ugucoka ku baba agangiciria ICD ni itheru kinjira thio carie cukuru wona ni ngwika atia ni gucoka andeire mundu muru my dream school de munini yari Mary Hill Girls High School ndathire gitini ya Mary Hill Monday Tuesday Wednesday thiko icio ciothe ciari wiki ngima ngaikara gitini ngamera ndenda munyonie principal ndio njarite maratathi makwa mothe ho so makigiria kuona principal mona ndi persistent muno makijira sawa no wonire deputy uria waingiraga hendio Mrs Kimemia I will forever be thankful anyonire agithikiriria rugano rwakwa na ndajui akijira young girl you are going far akijira goka muthenya muna niga convince principal akuoe ni ndacokaga form 1 I was ready to go back to form 1 riu ngithi magithikiriria na maratathi makwa hindi yo principal wali kuonia we a family itu kugwo ni amerire kairi tukauni ndikoi but looking at my paperwork makijira no cokire form 3 so ni ngicoka form 3 I was given a chance to go back to my dream school riu nikikirago gikena niguo makire nini akire ko makadira maka makioneki na warikia form 4 ndaikara mwaka omwe wacoka ru wathi wacoka form 3 kogo wacoka ta aria mari form 1 de form 4 nio twathoma nao what are you saying and I was the happiest girl on earth wacoka Mary Hill Girls riu kundira kinyukia riu ni de bere pio de sawa niko sawa na hindio ona hindio gwiciria na season niyo ri ndiari wenjega uguo so nginya ka shopping ndionaga niyo ndiari ru ni ndasu bagi aria twathomaga nao no maririkane ni ndaino ndakinyaga wa mbere rucini o hindi ya gucoka cukuru tondu matatu cia matara cigithiraga thaa 2 cia rucini after thaa 2 ndongiona matatu so ngagikira mafuku makwa ngathi Mary Hill na hwaine ni na muthenya wa kuhingana ni ngahinga ria muico de wa muico tondu ndirenda kuinuka for me it was peace we wali sawa tondu ndurenda horo wa gucoka gicagi kaundu karia wonire we form 2 hare form 1 nigakugurukirie ndigienda but now guess what matara gwa ngithoma ri gwatwiki gwatida thukuru da perform wega ri ciana cikigoma na cikiuga na ku Mary Hill da kinya ri makenyenda na ndio nikimanyendire makira principal marenda ndwike head girl wao ate and I was like aya rekege guthekie ni gukinya ku ri ndakorire ciana ciumite Nairobi oi ciana cia riri ma minister ni marari githungukira uma na maniu my friend magithomeire riara na makini ngoa kuma A nginya Z otiro nduramenya ngai riu ndaragi magatheka muthenya umwe ngitaka iritu kamwe getagwo Brenda ngimuria twita njira ni ki andu mathekaga ngia
Agikuyu maze ni kushema. Yeta kushema. Yeah, ni kushema. Kushrabu ni nini? Husemi unashema. Muria na hiyo ni nini? Kijiru ageri ku explain. Ona njira kungoa itego kimenya muthoni. Ndungimenya ma. Ewe gigatire akijira akini explainira. Omwa kijuria atiri wewe kabira iriku. Tondu rangoa C Chi K D Saramu. Gotiro ndo oramenya no we ni wewe wiko. But now ndacoka cukuru thutha wa mwaka umwe ndacoka form 3 ndakinya Mary Hill ndakorire maroi mathabu mahitukagwo ni anake ni ndanengerwo kigerio ndaguire no mathabu ndanyitire 99%. Arimu makiona arutwo nao makiona koguo kungoa gwakwa gutia make sense nyingi muno ni manjitigirire to mathabu ni ndireka. So muthenya umwe ngiruga makirathi ngimera we have to strike a deal. Muthomithie kwaria githungu ndi muthomithie mathabu umuthi githungu kiria njaragia ndathomithirio ni tondu wa kungoa gwakwa. Wow. And I became their head girl. Darugama assembly dangoa magatheka ngamera after you are done laughing you have gotten the message. Teach me what I said wrong. Magathomithia ngamenya. And I changed the culture ya guthekerera. Guthekerera andu aria matoi kwaria. Change the culture ya mathabu gukigia mathematics club. Ugikatia. And I thank God tondu ndari na mentorship njega muno. Father Murira, God bless him. Niwe father wakwa nego mwira. Umwire nyab agitaga kanyabu. Kore Our Lady of the Rosary oneka meme-ini ni atakoro ni ahoririe thie mitha. Murira hari ari Ngai amurathime because he used to really encourage me. Ari mwarimu hindi. Ari chaplain. Okay. Yes. Tugituguna nja nyabura no anenehire tondu ucio nionete ngikura. Ngigituika head girl. Ngigituika horo wa mathabu githungu kimenya aru ndrakigwa ndirakeri wega tungitugana nawe no wiciria ndana na ndirakigwa te okirigarigite kundu turari ndirarigwa terere mutumia uyu kare wako na ndaigwa family yao na guku gicagi ati. Yes, so that's how I learned. Ni ukuhetuka tondu riu ni ona riu ndirenda riu ona tondu ndirakora tutikai ino hetuka riu ri kigerio ni gioka na ni ndahetuka. Very good. That means A- na 1 point. Wagia ki B+. 1 point to A minus. Ndaririze muno. Kuma si maina no kwa kuhiriria ti. Dario muge, no dario muge. Yes. Aga. Yes. So nini ndaririze muno mami akinjuria niki kirakuriria. Ngimera tondu ndinanyita akinjira yore wanyita die gwika atia. Na And haven't you done this? I mean, rugando rurari ruraihu. Na ni wahotuka. Yes. And now finally ni ndona chance ya gwitwo university itekubatara guthie through njira cia parallel kana kiroto giakwa ni kiahinga muthoni. Kairetu karia kerete arimu ni gagathie university ya Nairobi. Kairetu karia daringa corona haha ndagacokire cukuru iria ndari Matara. Ngithie ngira principal ndenda unjitere assembly. O haria ndathekereirwo noho ndamete. So even the principal ndamenyaga. Na wahetuka we. Ndamenya niki ndiretana. So arimu magitwo na ndothe. Ngiumiriria ciana icio. That year wathire ciana inya university. That year. Wow. Haya, kare horo utwikire nginya serious. Ni horo serious. Tondu ciana icio no korwo cia fatarite tu mundu ngimahe muoyo. Imagine mashua. Tondu ni ndathekererwo ni ndawakire hard ni tondu wa guthekererwo. Riu nao mawakire hard ni kuona role model. Makiona mundu mangika atia. Ni ukuigira kambi. Kambi ni nguigira. Ukuigira UN. No reke ngumakie. Mbere ya nyingirite kambi ri. Uyu mwana. Were ure ni mari oturu tureithirie nda riu agikora turareo ni nda tutire turathie haria hore ni kireke nyambe njire andu aya twambe turihe broto itagwo ate 77700 account ikira kameme shiringi 60 1.2 million Kenya shillings. Atiriri uyu mwana wari kichukuru acoka gicagi. Ndacokire gicagi mieri minini. Ndacoka after some time ni undu wa itumi mwanya ire gutinda ngikwira thaa ici ndehera mucii ndathie kundu ndathie guikara reke ndiriuka gukuhe karugano kau ringi. Aca guku gutiukaga andu maita meri we tuhutirie uguo chini ya maji utakugweta mundu chini ya maji. Actually ndekire uguo. Yes, that's why you're here. Nikura ndorire mucii nikura ndorite uguo niguo ngiratwira atiriri thaa ici miaka iria twinayo karo itu ri ndugatishwo ni mundu riu
riu ni ithu tugureatha na turareria thi ngima gutire ndingi uroka haha utuhe horo kihinyio haha ka mundu oigaga atiriri ndanaia ngiuraga andu eri nginyitwo ngirekio ngihonoka ndio mena thijando na kuya koguo ri ati ukiura nini ndorire mucie around that time yes ni ona tikai ni tondu ni guonete atiriri you have no mundu ngikorwo thiete maisha wego na niguo ithu twari aremi niguo na ena kambuno marite no ngai nake ngai ni wanyitokio accidentally actually gucire hihinda riu hindi ori mami ni ohete nda na ndeo ni angagucia ni amenete piu riu ni twarwaga na mami piu acha mitira ni gundi mwendete acha ni maundu magwitaga ni uraigirira mathe no arenda gutua tararo costa dora ni ndiona guko ni ndigurarire ngiura ngithii handu ndeciragia niho safe ugithia ngithii kwa mutumia kana kundu kuria ndeciritie ni kuo safe itegutinda ngiuga niko na Nairobi kana na kugicagi na guku mwena wa matawa-ini na ndiku ni ndathire ngitungana na maundu maingi na mama macio ni mundurume mama cio ni atore hari na boy tiga gutinda gitutwara ogwo ta bara ena andu akuma miaka 35 boy tondu agatoto no anjigite safe no anjigi na ni muthuru cio ni ngutura ndimuhete gite tondu ndanyanangire na ndarikiria riu kai ni arathikiriria icio ciothe ni rugano rukoragwo rwi ruritu na no na ni nyomai turenda tuthomerwo news riu no nginya tiga kuhiru urahirira haha ndeto icio no urituhe no tugukuhe kamucere well done gukune gwa kameme kayo ka muingi riu my producer ndagukorwo ena ma problem nani ni igwe ni ndari ha bill in fact onereta kureketia ya tatua ni ndahinga nayo 150 account kira namba cia kuitha tuciamunya konyitithana na kameme every half an hour wa kerio kuhota na kihuragwo maita na 300 ku ni gwa tatua tatu jetagwo baby top ni gatho nigo tuthikiriria ni gatho nigo twirorera kameme FM official fan page on Facebook live welcome miss session yeno baadaye utasikiza pale na Njorua itu ni Karo your health coach Karo itu tuguthiete wega na ni wageithio ni mheshimiwa Maina mari muru ndageithika arajera ucio ni Karo itu maratuthikirira na mundu wetagwo DJ wa kuria rironi kuria rimuru DJ ndageithika muno koguo nari othe maragikugeithia ni njwe ni tuthiete wega ona ni ndakena ni wageithio ni my brother Sari ni anjira ngugeithie na andu angi aingi muno no he murata wako wetagwo Leonard Njuguna ekuria US aranjira ngwire undu ari kahora one araigua ne goko gutire kahora goko tuthia ta mugithi wa thitima one arakoiguira tharaiga akiana msukuma pole sorry lakini tutajaribu ndakigwa ta gukugeire heho I know ni uraigua esi ne ajire goko gutha ndukamakenerere nigetha he mundu wi hari ari you know wahota no igo wathire ukiariria aruto ana magithie university riu wahota gukorwo he andu makunyitite kamba tondu maundu ma shock absorbers ni mathiete thi ni uraigua he mutumia kuigua uguo distress ni mamena na murume akoya kahiu akahura mwana tuhiu riu ukumiriria andu aingi muno ona angi hihi uthare nginya muturire wao na maisha mao na ona rio gukiumiriria magithie na mbere na gugikara meyumitie ta riu nie nawe twiyumie riu ri nie mahari orogano roro rwa kuruhia na horror movie rathie tugaikara riu twi sawa ni twahetoka ni turaingira UN riu ninge wanjira ati ngiura mucii riu ati ona ningiire kana uthire atia uthire ku to ni ndiraona wika iritu kogi ndikairitu kogi ni tiga ko insight ne andu acio maraiga ati ni ndiragutwara na ihenya ni tondu ndire ndekora heanite rugano ruru na andu aingi muno matari mamenya rugano ruu tigana nao tondu he muthuri murata wakwa muno ugwitwo guka mwalimu Stanislas na guka ingimwiciria na ingiciria na wega uria wothe njikire ni a playire part nene muno ya muturire wakwa he muthoni ugutuma ndireire we na wereke twikire isi tondu guka witu no we ndahotire guikara thi ngira rugano ruru kuma kiambiriria nginya muico na riria ndamwiriria njiriria atiriri anjitaga ndari kijira ndari ni ndaigua rugano ruru na ndukanorio ni kiuria ni mundu
na muthenya ungi kana kinya to ni gukinya ihuri uri ringe nguo na ndioi kuringa nguo atiriri turacira horo wa kugianda riu ni ndagianda na ndeno ndagira nyumba-ini ya kanitha-ini tondu ndeciritie ni menyarire kweria ndonete andu menayo kihiko-ini ni wega kwaga kuhika kaba njurire kanitha-ini utuke ona ni ndagutwika sister wende twana by the way I swear ndagutwika sister ndathi kwa mayanti nyina wini nigetha utige kuigua kurira ri ngeji kunyua tucohiture tukacheti ni ngigua na gukoga karobo ni kega ngetiga gutwika sister ndagutwika ma wira wa Ngai by the way ndagutwika sister Pato mena na toni to mena nire na matinde haga Njorua ya Kothi ngwire nigetha umire ri ini utiga kuigua uguo riu gakuhega story to hena story na ni ndire ndera mundu ici ni citu ndugathi kwira mundu ona fatha wa mugunda ndukana mwire ni ndaingatwo gwitu ri ngirwo thii na kuu ngiri kwa mayanti nyina wini nikio ndimwendete muno ni ndimugeithagia kimenya kunyua tucoi twa sachet kabond safaya o sister ni manuga o sister riu ni ni uyu tanjiri atiri ona nda utuka sister niki kai wa kathoreki tondu njire tu ciothe ciathia kathoreki nginya my sister wetagwo Rispa Jerry second born itwenda utuka sister ni nda utuka actually ni ngithie ni ndirikana ngithie Mary riu ngicoka cukuru Mary ndarikia nguo iria ndekirire nyingi muno na ni njui ni aratuthikire ni aratwirora sister Elizabeth Wanjikwa US ucio ni waheire nguo ciake atanathie US na ndimuririkana riu ni ara ya muito ndirira muito ona next dress ira ndekirire miaka yo iri ndari Mary Hill yari ndaruku na guku guo thutha ndetagwo cucu ni Mary cukuru Mary Hill yari ya sister Wanjikwa so I used to admire no ni dressiria atiriri ni muturire ohenagia mundu ugeciria atiriri the easier way you are always looking for the shortcut so for me I was like hey ni ndikwenda kihiko uria nyonete andu mahana kihiko-ini ni rekethie gatungate Ngai no ni ndenda gutungata Ngai yes I am ndĩreciria ndĩrekũraire tu othe akathoreki hĩndĩ ĩyo sister Pauline akomire ũguo Ngai agĩkoma ũguo agĩkunũrwo Kareni na nĩ ndamũrũgamĩrĩire akomire ũguo ngĩona ũcio aiara mũraika Ngai aiara maitũ Maria aiara maitũ Maria arĩ Kareni agĩtanda coguo mathabahu-inĩ ngĩba kĩroga gũthi kwa Awini-rĩ ngĩmũiya nduka-inĩ ngĩgũra sacheti nanyuĩra hau ngĩthoka rĩu tarora mũtũrĩre ũrĩa ndokire wa kwaria Gĩkũyũ nginya Gĩthũngũ na nĩkĩo itonaga mũthuri tondũ wanjĩra gũcambwĩra atĩ ate gĩthĩa ngoma ũrakĩrirwo nĩ evangelist wa Ngũnjiri ona Mary Magdalene ahanaga komete ũguo rĩu-rĩ ndũnatuĩka sister ni ndathie ngwenda utige kuigua uru nike kamucene gaka no ri akorwo nduri waheana ni ugutuheana ndiri ndauheana tondu gwathire ati wagire nda kanitha kanitha ndaikaraga convent-ini na he mundu wagiukire gucera akinjira ni arenda tugie ndugu ngimwira aca ni ndikugia ndugu okite gucerera u okite gucerera sister cio meku na ndare mundurume hindi niguo ndamuonire ria mbere ngirega riake ngirmuona ria kere ngimwona okite gucera koguo okaga no ngari na katuguhina sister hindi iyo ndiwe ndire uira muiganu ni ndiwe ri nokaga mahoya na ti father ni pastor pastor Ngai ali pastor wa kanitha ndiwe ni kanitha ri kunie ria gatatu riria ndamuonire na ria muico riria ndamuonire ni rucini rwa Thursday duration ya in how long less than 2 months ni ndikarire ku ni ku convent ndikarire anga mieri 3 kwari Thursday rucini Thursday nigetha gukorwo assumption day it was in August rucini rwa kindu thaa 11 kana thaa 10 cio tuku cia rucini riu nirio ndamuonire ria muico tondu ndari toro na kuria ndakomaga ndiakomaga the main house ndakomaga nyumba ĩyo ĩngĩ yoki ĩno ĩngĩ ya ageni na ndamuonire haha ndi uria murango ũcio wahingũrirwo ndiri ndamenya uria wahingũrirwo nginya thaa ici no ndamuonire wena miaka igana hĩndĩ ĩyo ndarĩ 21 tondu harĩa nĩ gũcokerete and the long story short is ni efocire kuri nie ni anyitire kiahinya
no nduria wa makire ni ati ni ndatuire ndiciritie mundu sex agiaga mwana agiagwo ni tondu wa sex ndi mbere ya Ngai mundu ucio ndaninire ndagika imwe agikurape ndaninire ndagika imwe ti ati ni force ni akire undu vigorous kari kaundu kari kanini muno na akiuma na agithii. So in short, he raped you? Yes, he did. Gwicirio kire. Now that I understand sex, I think I kire already. And he left. Nagetigo. It was such... Kai, tatera tereri riu mari. Riu arafu. Ndiyo, ndingihota gukwira. To ni ndirikanaga kwari Thursday, riu gwahanika Friday rucini gugikia. Na sister mokaga Saturday marikia event yao ya Assumption. Thiko icio igiri ndiuria gwathire to ndari na ndingikwira ni atia gwathire to ti muru nderire. Na riria sister akinyire ni ndakimwetereire hau gate-ini uria ndamwetagirira kama kawaida nigetha ndimwire uria kurathire. But she was someone else. ari mundu ungi hindi yo uria ndiramenyerete ndirathia kumuhingurira gate ngamurutira indo. She came a different person. Rough. Narakarite uguo. Ndacokire kumenya far much later ni tondu ni athire akirwo ni pastor ucio ati ni nguka ndimwire ati nie ni nguka nona uria arekire ni erwo ni Roho Mutheru ati ni nguka ndimuhe karugano ta kau. So sister adakarire tondu ni amenyete atuire Roho Mutheru ni ekugite mbere yakwa. So karugano karia ndaheanire kamachire karia Roho Mutheru uyu akiritwo. Oh my God, isn't that cult? Itedo erora rumaroragana na guku arafu. So gemwira muthenya ucio ni heundu ndenda kumwira kumbe already nioi akinjira nitukaria rucio anjire nitukaria rucio kindu gitawo reverse psychology ndio ukirio mwana. And for me I'll tell you honestly, ni mutumia ucio ndamuhete gitio na she was my role model. Kwa wonio na kamundu kangianja guthire ndokaga ngamwira. I was so naive. So ni ndendaga ndimwira uria kurathire na ngitua gutiri mundu ungi ngwamba kwira tondu ndi gwake. Akinjira ria mbere Monday Tuesday akinjira ta wiki imwe nitukaria rucio. She never listened to me. The person who was supposed to protect me was not there. She was the person who was supposed to hold my hand. No ndathikiririe. I felt so bad ngihuria Tata Njoki. Tata Njoki ngimwira Tata Njoki kurathire o no. Only your auntie, sister, your father. Sister ya my dad. Na ndiwe gwika atia. Tondu ni njui baba itu ndamwira ndiwe ngumwira ekunjika atia tondu no anjuragire. Na tini tu ndarigagwo ri mami witu ri egwika atia. No muthenya uria sister finally etikirire ndimwaririe matumire muiritu wa wira. Magiukana uria wari godmother wakwa. Makinjita boardroom. Makijira tatu herugano ru turaigua urenda kuheana. Turaigua. So I repeated the same story. Majirire macio ni maheni. Gutiri mundu wa Ngai ndungata ya Ngai ingikunyita kiahinya. Na ningi mundu ndaripagirwo nyumba, mundu aripagirwo kahwaini. Nderirwo kahwaini kuma hindi othuire kahwa na ngoro yakwa yothe. Makijira na riu no wirite ngimera ni ndirerie Tata Njoki. Makianjia kurira. Riu gatuthukiria relationship itu na family yanyu. Riu urathire kumera ona no ko ngiatwirie ni tungia guthambirie. And I was like, I tried telling you, you did not listen. So by that time one of the girls ndaikaraga nao ni mugi kungira. Na ni ajoete na tugathie nake family care tugathie ni ndamwirire agithia kindora ni twamenya ndinada. After a few weeks, so they waited for that long. Makijirasa, tuguthambia ngimerasa. Nindirikanaga nderirwo uinuke no menye guthi kwira thoguo ihuri urira umireko. Ndahaicirio ngari ngitumirwo magituma mwanake anake eri aria my age mates nio manyinukirie kwi mami. Ugithiukira ngihurira Tata Njoki mbere tondu ri ndamenyaga ndakinya ngurigwo gwika. Tata Njoki, God bless you. Ngimwira Tata Njoki uhure thimu mucie uthi wire mami mbere ya nginyite na wire baba
no tondu baba tohota kuremwo ni kumwira we wire mami nigetha ndakinya mami ndakamake so ndakinya ndakorire mami niwe mami ararigwe kunjira atia but my only solace at that time ari guka witu so kuma muthenya ucio kuma hĩndĩ niguo ndathambire niĩ gwitũ ngĩthiĩ gũikaraga na guka ona nĩ gũthama gwitũ kwa guka na gwitũ nĩ hakuhĩ so niĩ ngĩthiĩ kwĩ guka ngĩthingira guka rũgano rũu ruothe no we tu ndahotire kwĩra rũgano ruothe gĩkwĩra we ndũkũrio kĩũria nĩ mũndũ ndũkanorio kĩũria nĩ mũndũ angĩkorwo wĩ gwakwa na wĩ ndari yakwa na kana kau tũgũkaiga gagatuĩka president mũthenya ũmwe gũtirĩ mũndũ ũrĩ wanjũria kĩũria kĩa ndeo Ngai na mwana wakwa na mĩaka 16 tondu guka witũ nĩ ani protectire. I love that. Agĩthiĩ akĩaria na aciari akwa na akĩmera my dad akĩnjĩra ihe nĩtũkũnyita mwanake ũcio ngĩmera rĩu nĩ sawa no mwĩke ũguo othe no niĩ ndirĩ hau tondu ruo rũrĩa anjĩkĩra kĩrema kĩrĩa anjĩkĩra ona angĩtwarwo njera ĩrĩkũ gũtirĩ hĩndĩ ageka atĩa. Ta njĩra atĩrĩrĩ kaĩ Njorua gũthire atĩ na nĩguo tũkaga kũmĩrĩrio rĩu twĩ nakũ ta njĩra atĩrĩrĩ rĩu nĩ ũgũthiĩ university twambe tũthenge karĩgĩ kau tondu taicirie gĩcambio kĩrĩa ndagereire na nĩ gĩcagi nĩ ũrarĩkirie cukuru na ũrahetũka taicirie na weta na assembly na waiga we rĩu we andũ nĩ aragĩire nda na araumĩte kwa mathĩa ũcio no waigĩrĩrwo ndeo no twarĩ nake hakuhĩ no wagatoto nĩ awende hega reke njuge mũtambo-inĩ wa ngũi wakwa ti wa Mwangi wa Gatoto nĩtibĩ nyina Gatoto oyo nĩ matha hingengerĩte Devi ma na nĩ ngenagĩra ũrata witũ nake tondũ nĩ arũgamire na niĩ nginya ndagĩka ya mũico ndĩ Mwangi ndarekirie guoko gwakwa twatembea nake na gĩta kĩnene watũmire ahonoke kĩmenya arĩ o mũhonoku hĩndĩ ĩyo atĩ yes na no muthi kwina andu nginya maturaga macaragie na macarĩtie incidentally ndagĩa courage tondu nĩ wanyũmĩrĩria mũno no nginya bebe no nginya ũkeihũri yaku na kwani iko nini tũraikara 16 tũgũgĩtinda tũkĩrĩra tũkĩmira ona korwo ndaigua kũmira tũhecambie ti ta njĩra atĩrĩrĩ kĩheo kĩega ndaheirwo nĩ Ngai ta mwana ũcio na last year Ngai nĩ andeithirie ngĩhota ku break the news kũrĩ we fantastic. It's not easy but nĩ akoretwo akĩoya ũndũ ũcio but she's the most precious child. Yes. Tondu ndimwitaga Precious na ndamwitire Precious ritwa rĩake ni Precious tabotige ta njĩra atĩrĩrĩ rĩu tũtingĩrĩra ithuĩ rĩu mwana na mĩaka 16 nĩ Ngai nĩ oĩ gũgathiĩ ũguo Ngai atĩ akoragwo amenyete mbere itũ ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ ũgũcoka ũthiĩ uni tondu wambire gũcokera form 3 no gũikarĩte mũciĩ mwaka rĩu rĩ nĩ ndetwo University ya Nairobi ndathĩtigire mwana wakwa na mĩeri 3 ngeire mwana kiana kĩega mũno kĩa kilo 5 ũguo kĩnoru ũguo kĩega ndatigira mami koguo nĩ ndaingĩra university nyondo cigaithĩtie wathiĩ kothi ĩrĩkũ ndathii University ya Nairobi gwĩka Bachelor of Arts Economics and Sociology wewe cokera mũndũ kanyone ũguo gĩana kĩ ta cokera andũ acio merũraga maigue we wĩũ atĩ wathiĩ Bachelor of Arts in Economics and Sociology wewe na hau gatagatĩ no ndekire literature atĩ wewe gĩthũngũ gĩkĩ wacarabaga rĩu nĩ twacoka raini twacoka raini rĩ ndaingĩra University ya Nairobi ndĩ mũkũrũ rĩu gũkĩra andũ aya ndĩ na mwana na nyondo citirĩ cirakaithia mũndũ serious gũtũra muoyo na muoyo na we no ũgacemania na Ngai we atĩ rĩu waingĩra na rĩu we rĩu wĩ gũkũ taũni ndakinya ndĩ Nairobi kwanja kĩrĩ ndaonagia andũ switch na rĩu wĩ ndoĩ nĩgetha ũthiĩ Nairobi University ya Nairobi ũthiĩ Railways wakinya Railways wambate straight yes so nĩ ndokĩte ta wiki ĩmwe mbere twĩna my best friend Florence Karoki tũkamenya gũkĩra bara ũgacikĩra tũgacoka tũgakĩra so aya angĩ magĩũka twamarĩhagia help yao twamarĩhagia tũkamoni gũkĩra bara so na Coronation Center ũgacoka Railways nĩgetha wambate ũkona kanyamũ ka ndaiba rĩu andũ ũramenya wĩna kaũndũ na kũrĩa rĩu na tũtiranĩrĩra icio nĩ citũ so it was such a different experience but now guess what Ngai na mifango yake andũ gatũrehere ũndũ ũngĩ ningĩ
please. Ai, na nä gå tana ndä ndä kanitha itarathira tå tå horo å yå nä ndakinya university ndakora kå rä a tå irä tu tå tiramaka koguo ndacigeagwo left right and center. Ona is not a big deal. Actually ndirikanaga kä rathi gitå andå makä register kairä tu kamwe gå kä re kena nda nene må no ngä geta ngä ka encourage na nä kagä irä tå mahatha tå so ndanjia gå thiaga mathibitarä kå rä a ndacirutagä rwo ngaikara thä raini-inä ngakuria we uraruta ndeno niki ukanjira ngakũhe rũgano rwaku ũgacenjio gatiga twana tũingĩ twahonokire nĩ tondũ wa rũgano rwakwa tondũ tũire tu rĩu nĩ maraiguana nĩ tũire tu twa campus na makaigua kumbe ti ũndũ so Ngai ahũthĩrire rũgano rwakwa kũhonokia twana tũkĩrĩte twana 20 na nona ũkwendaga gũtũhitha ona niĩ ho rĩu nona ona niĩ nĩ wahonokia ndigagĩcirie ũndũ ta ũcio mũthenya ũmwe ngĩũkĩra ngiuma hostel ngĩkinya main campus ndakorire poster na t-shirt na sticker ciandikitwo Karong'ang'a for Sonu treasurer. Wewe ngimuria no ramwirire direct makiuga ni marenda matudwike mutongoria wao Sonu eno ya tura nginya Babu Awino. Yes. Indo twari na Koril. Yes. Twari na David Osiani. Nixon Koril. So twathie ngikora ni ndaingira students politics. Wewe ti kwenda no ni gwikora. Ngikora ni ndetwo Mathakarua. Haya. By God's grace Mathakarua akĩigua agĩtũmana na maendeleo wana wake atumire kansela Muthoni akiuga ndenda gũcarĩrio kairĩtu kau karetwo tani menye niki tũgĩthiĩ ũguo twatuĩkire arata. Wow. And long story is that the 4 years ndarũgamire maita matatũ na ndagũire maita matatũ wagũire mothe na mamwegerwo atĩ nĩ Ngai ngwĩrwo ta matha tondũ ona gĩtuĩka minister na nĩ kũgwa gwa kũrĩa Muthoni ũrona kura ciaku cigatarwo na cikahĩtũka Babariki ucio ngwirire mayanko aumaga na ngari yake agoka tugathie campaign tugathiũrũrũka eroreire kura ciako ngimwira icio ciatarwo nĩ ciatarwo nĩ ciaiywo nĩ ciathie ngerwo nĩ guiding democracy ndagwa Sonu Ngai akandwara Woso nĩ Women Students Welfare Association so ngĩrũgamĩrĩra maũndũ ma atumia for the 3 years ngĩkĩrĩkia cukuru no kĩhetũka reke tuge ndagũire kĩgerio kĩmwe no nĩ wĩkĩrire siasa ure mwaka wa mũico ndagũire kĩgerio kĩmwe koguo ndia graduate na andũ arĩa angĩ ndaga ku graduate na andũ arĩa angĩ ma graduate Friday ni ndonire wĩra Monday ndonire wĩra USAID United States Aid makĩnjĩtĩra wĩra wa gũthiĩ gwĩka civic education gender empowerment na youth empower youth. I love that. So ndonire wĩra itarĩ ndagĩa na certificate yakwa ngĩthiĩ ngĩka kĩgerio na graduate the following year. Ngĩruta wĩra USAID for 1 year 8 months. Na nĩ gwakĩrĩ kwega mũcara warĩ mwega. Rĩu ona kana ndagatira. No, I'm good. Na nĩ ndakĩdecide atĩrĩrĩ na rĩu tondũ na thĩ tongie mwana ũngĩ we nawe ũngĩgĩa mbeca ta icio no arĩ cukuru ti mwana ũngĩ niĩ kĩrĩ gwĩthagathaga thiti gwĩbanga rĩu ona nĩ ũgeire gĩkanda gũkũ taũni gĩkanda rĩu ndikĩgeire rĩu nĩ ũkĩrire gĩkanda nĩ ũkĩrire toro menyire mũndũ gacafa ũrĩa gakuonirie gatikĩnyoni rĩu nĩ ũkĩrire ũtirĩ ũndũ atĩ wa gũikara hau atĩ nĩ ndagũire hapana 2012 ndagĩa nda yauma thutha wa mĩeri ĩna haya gĩkanda kĩora Ngai ũguo nĩguo mekaga already ndarĩkia kuma thutha wa mweri ũmwe nderwo ndĩna cervical cancer. Werwo atĩa? Tondũ ngũthiaga kũrorwo tondũ nĩ medical cover gũthiraga ndauga thiĩ ndĩmĩhũthĩre tondũ mũndũ Mũkenya faithful na nĩtwendaga kũnina mbeca harĩa hothe cingĩkorwo ni kuguo ndathi kũnina medical cover ndigamĩcokerie insurance ĩna mbeca so ni ndathi screening ya head to toe to ndirĩ na mũrimũ ndirĩ na kĩĩ na atĩa ndathi kũrorwo ndathi ndariganĩrwo nĩ ndaroretwo andũ yokĩre bebe ya Nairobi ai ona ũtakĩna thĩ na indo wĩna mbeca USAID kana mbeca 1 month later ngĩhĩtũka hau ngiuga tareke nyingĩra ndathiaga kĩndĩtiwe gakiriniki gaka gakiriniki gaka ndore te madam tunaona kama uko na tunaona ni kama uko na cancer kimuri ati cancer ya wapi no mnyaroretwo kuma mutwe nginya kuguru ungiciria rudurame kimuria madamu nasema nini tunaona lakini hatuwezi kuambia daktari atakwambia wewe tu igwe you need professionals kido thae mwe na nuthu cio tukugemuria daktari yako wapi hayuko huku anakujanga Tuesday kwa Friday sasa unasema nini asiwezi kuambia wacha tu nikupatie gimera nipatie results
ngioya resort no kemenyo ni murwaru mari eri airitu eri akigu muno na ndimeraga acio mari akigu acio ni akigu you don't just break such news like that. Yes, na niturerirwo ha ni ndagitari wa mento andu ni makonidi kumenya how to break news. Yes. So ningiuma na ngithie nditire ndagithiaga ngigicoka ngiinuka nginina ta thiku igiri niguo ndeuria andu maranjiririe atia ya ndo acio manjiritie atia ora kenya bengwira tiriri agona mutwe kumwega ora nginya ndeti eni na ndinamwira ni kindi uria ndona we na wacoka warigwo ikurathiaga after 2 days niguo ndoririe andu manjiririe atia ngioya thimu ngigugu please angikorwo wi hau uratuthikiriria uthi hell news ni ndagitari na nduri na mundu wa guku interpretera do not google wa google urwaraga hau ni ndona niki kiu ndwarite okay, na hindi report ya report ya pap smear. Yes, ya pap smear. Na the results. Yes, ndarorire marito macio makiandikite hau ngikigugu we ukona you are bleeding sijui ngiuga riu bas ni ndanjirie ku bleed hau what are you saying? Riu na menyeru Google no ikuonie anything jira mundu ririkane Google mundu wothe no andike na opinion ni makiri koguo wahota gukora iria tario ona waokago ndaruta yakwa to ni ndirathiete birthday gift yugaga negative for intravenous for malignancy ogithio ke Google uguo igikuonia atia ikirwo yaku ni positive kwanza riu hindi yo ndiamenyete HPV niki ndathoma human papilloma virus kindu kia mbere ya ba ukwira Google ni it is sexually transmitted giuga Jesu kusha mimi sexually transmitted na niturera atumia mama yake pap smear ganga ya agasi we ngithoma giuga ngai ndahurire ndoire thimu ngikura thimu iria ndagitari aria mandikitwo haria kadi ya insurance ngihurira uria wari available gwicira electricity house ucio ngeri mpishangi kadengerete dinero uyu kuria ndeka but long story short is within 3 weeks ndekite test gwiciria bleed system yakwa yothe to ndirera ngoka kuri we ndina kwira ngero ngathi uguo urathi kurorwo ngeka pap smear ngi umwe kinjira twike HPV DNA test thaicio hindio HPV DNA test yatikaga 3 weeks kai mieri wiki 3 wetereire muthenya uria yo imangihurirwo ngirwo no go to your doctor ngiuga ni ndakua now that journey the only person I shared with is my brother Kim na ngimwira ndukambe kwira mundu nginya to confirm tondu riu wa mbere ungiambia kwira andu horo wa cervix yaku atia na hindio how old are you now? I'm 27. Yes, I've turned 27 tondu yari birthday gift yakwa ya 26 riu ni wathire kwe ndagitari mwenyewe twathi kwe ndagitari wa mbere ya banjira tutatoa hiyo uterus yako ngimuria mu uterus mnatoa kwa nini tena mimi mwajira ni cervix ina thina utiri mundu aikarire thiku njerethera niki giki kirathie nako I mean what you know you have no idea what this is. Dagitari ura wathondekire ni ura wa donire wa gatano. Yes. A very nice professional Indian doctor itago Yamal Patel. Yes. Difitari ko hideyo edewa ari Doctors Plaza opposite Aga Khan. So ucio ne waikarire thi na ithui na kijira gioka dukanoke weika tonio imundu waku ndunyitaga undu weika. So I went with my brother. Agitwerethera for more than 30 minutes. Yes. Murimu ni uyo umete haha uthiete o wikite o uguo tatuerethere ukirwo murimu ni uriku twire tutore negetha tuone ni tuniuru tutiramenya. Yes akijira cervix ri nio ina infection na infection ino ri nio tuguthie twike test itagwo colposcopy. Colposcopy mahuthiraga microscope makaingira thini wa cervix makarora marora kwa mutino ri magikora handu he kuria githiuru riri ikurite mwena umwe ikiambataga irorete muromo wa uterus. So hindi ru ni ma confirm no makaingia kire biopsy ri ni kanyama karutagwo we ureta gukunya Mthoni ke ngure ruo ruria ndaiguire ni twiragwo ni gukunya ona ndeta ni ngwanjirita it will be a prick ngimwira ngai ndakunyirwo tutandatu gicoka ginengerwo twina ka box uguo ndi urio wika thibitari nyakiego uyu ri no ngakenda guteithio tiwe we ika thibitari agegiteithio uyu tabotige magutheka nguria tiriri ni twathie rabu tunyama twathi rabu ndio twaninaga wiki ici ningi ni gweterera wiki ni ciathira ri ndagitari akihurira thimu akijira my dear Caroline, I'm sorry to break this news but you have to come to my office. It's cancer. At 27
Mundu iguaga ti tugithie tugikara ndagitari akinjira now these are the options but Uria ikuite option no ona ndiraona na kanitha ona ndingenda kuona na Facebook options cietagwo atia riu tuguthondeka akinjira to ni twa confirm na ni acuite akinjira tondu wi munini muno ndikuruta uterus yo yaku otiga ngorirwo noyo tu uguo tu no guo the last option yes so tugikara nake thi tugithondeka tukirorania options iria ciothe ciho no ni ndamwirite kindu utegwika ndagitari chemotherapy na radiotherapy ndukuhutia nacio macio mangi mothe no wike tugikara ukihira ndukirwo patient uradua una niguo ndikirikiria ndikire muge kwenda gitari riu ri finally twaikara thi wero ni cancer iko cervical cancer no unfortunately ikurite mwena umwe wa cervix na ni hutitie the mouth of the uterus ukirwo atia so no makija no tutinie hau tutiniririe tweldi haturute hau but we are not sure ithiite nginya ko so we had to do another test turore higo turore the surrounding areas nigetha to confirm ninge mwira ma ngithikiriria of course niwe ndirakuhe tari karundu ni ndarwarite ndaigua mutwe wakwa wigana ni ndirikana rimwe ndendia kimani witu wi ndunjaririe Dr Frank Jenga na ni nguguruka uthinjwo kiongo kiguruka ndaigua ni nguguruka urageri guceria musama wa muturire ukawaga urageria kurora mwana ucio waku karigo ngai nini ndaregete treatment ciothe ndaugite ndigwikwo ndo nate mami niwe wokire mami nake na uge wake aigioka ni urathire kwi ndagitari arakwirithia atia ndikimwira iwe urenda atia ngimwira ni utundu ndirenda kijahe no wega no ugikua undigire wa ngui hau niho ndatwiriire tu angiuga yanga no ngue and in her wisdom I made a decision. So dagitari ajirite I'm giving you maximum 1 month. Tondu wona twathi it's the aggressive type. Yes. Twathi uturathie uya. Aggressive ni kuga ni gutamba na ihenya muno. We cancer mithemba ni njui ni urikorwo na dagitari oncologist. Na uri mwira agutari. Oncologist no cancer ni gumwita. Yes, na ungiona kwina ingino mundu uri ungihota gugutariria no huthu muhuthu kamuria aggressive mithemba iria gukoragwo nayo. So akijira my dear Caroline, I'm giving you maximum 1 month to decide. If you don't decide, I'll decide for you. Because now we are in March, you won't see June. You won't see June. And you're too young. Nginya mutho ni ngenda guku lose hope muturire ni ndirikanaga ciugo cia ndagitari so ajirire you are too young. Yes. I'm not going to lose you. So you are going nowhere. Yes. Akijira I'm giving you time, go and think. Na kema dagitari mangi mana akijira go and consult them. Nigetha make decision ndugecirie ni ndirakwira uguo ni ndirenda bia. Finally ni ndagiceturire na ngiuga ni ngwenda gwikwo surgery. Surgery ria ndacagurire ndamwire ni ndiriukiraga umuthi ngethithimuko ingira ku thini urute kiria giothe ungihota. So uguo turugamite nawe haha na ku thini gutire kindu tajira ngurie tondu yari stage ki yari stage 1 no agikwira igutamba ithiete ni athiete tondu riri ungirora ri ndekite test ya mbere December turari uhoro wa March na December iria ndekite ya mbere yari precancerous yari hidio korwo ni thibitari by the way ucio ni undu ungiingira ndagitari kana mundu wina thibitari mungikeka pap smear wone ina abnormality muhurire ndaicio riu ni ndaninire mweri mugima itari ndathie riu no wathie thieta riu mweri 23 mweri wetatu mwaka wa 2023 ndaigira thieta 2013 sorry 2013 ndaigira thieta ndathia mathanga meri ndaikarire anga manana riu mandu aitu mesiritie ni ngithire ni njikire ati kimani uria witu wesi yake ni thire kuri uguo makai no tuthekire no taji ndakiumire itakiri kindu ukirutwo uterus ovaries fallopian tubes and the cervix. So dekire total hysterectomy, laparoscopy total hysterectomy. Laparoscopy ni kuga ndire kirema tiga ngwirire ndire kirema ahuthirire macini akiruta kila kindu ndire kirema haha ajirire tondu munini muno ndekwenda kunjikira kirema tondu ni arona ona arenga ni gukuhitana. Yes, so gikiuma na wikihona ndikire strong na ngiragwo ndi strongly ndawire thibitari ndawire thibitari thutha wa thiku igiri ngikinya matara matukwa nyina acari ndetaga Ngai na ritwa riake ni ruo ruri uraigua ni wirutire thibitari ihenya nduri morphine nduri ki na kironda giaku kina thiini
na ninire mweri na nuthu ngithambagio ni Tata Siku. Ngai akurathime Tata Siku hari uri. Athambagia o muthenya. Ndageria guikara thi, ndageria kwiyukiria ndingihota. Mami nake arokaga rucini na kijagi kiari hau. Kijagi kiu ni kiahonokirie muturire wakwa. Kunyua thubu. Arehaga kijagi kina mai we. Mai macio akanjira ndirauma haha utanyuite. Nganyua. Thutha wa mieri 6 rugano runene ni ati ndagitari anjirire, I don't understand what is happening to your body. Ndiramenya mwiri waku ni kiureka, no ni urehonia. Ni kiureka. Ngimwera ni ndiri undu ndireka. Kumbe kijagi kiria kia mami nikio kiari no honi. Amenya kijagi kiu kiari naki? Aja mukagiria mubangi, mucege na muthunga. Icio ni ndanyuaga. No ndanjirire tondu ni angianjirie ni ngiaregire we ungiro ni mubangi uranywa no nyu na ndio umathieta na umathieta no matumia hindi yo no mekwo Ngai aturia marathimaga no tiri atiriri twina ndagika 5 no wega tutire biru ya mundu tutarihite ni wahona ni mathira ndahona ndacoka wira na ndeciria ni ngucoka no ni nda promise te Ngai kindu kimwe ndakwira twi ndugu muno na twari ndugu muno na guka koguo muthenya umwe ndari down muno ndari kaburi ni kaguka ngirira to ndendete hagi yake muno na ngiuria guka na wathire tu o riria ndagubataraga ngiuga na riko no iha uhagi ndaiguire o mugambo wa njira ko tangiukira uthio kahagi urarira aria makuite niki nduthio kahagi andu na hau niho ndoki ni nda promise te Ngai wahonia ndithia kuhagia andu ndiakiriganirwo ngicoka mbeca-ini tondu ndi mundu ta andu aria angi ndakinya USA ndagire nginya toro ngeciria atumia aria maragerera maundu macio ndiragerera ngitiga wira muthenya umwe na ngianjia gikundi gitari gia githirikari gitagwo Held Sister Foundation. Hold every lady in distress. Yes. So ngiambia guthia Kenyatta mathibitari kuhagia andu kumenda o kumathikire ndiri na kindu ingikuhe na ngioneka ta ndeka ati tawaruga kiongo ndaruga kiongo makiuga nyamu ni abate mutwe ndungenya zini rumo ndathekererwo nyamu ni abatire kiongo we thire karo kuma the jwa guthukire mutwe ni arugire andu matira understand. Very few people would understand. Nobody. No, don't say few because we've not gone to theater, we don't know. We thank God, but ututigemenya adu ne mate utinda kaire ndio ni ukwiriri ore oraigwa ndongemenya yeah, just shut up. Incidentally they how the hair counselor wagarithie ku hair counseling ngemwira we riro gako ina miaka 27 ni wiro ni ukurutu utaracoka ujiri ugurajira. Yes, for now don't. Yes. So ndajiriria guteithia atumia athuri na atumia muno mena cancer guthie mashinani kurugama bathi ni ugikana na mundu bathi ni arugamite akira andu mahonoke ndukana makeduka ni ndatindikagiririo guo guthi kwira atumia mathi pap smear. Yes. Ndathi makanitha-ini masemina kundu guothe kugeria kwira andu atumia me Kenyatta matire gia kuria matire atia no ndakutungana mutumia murwaru ngera mami akandugira mafoga ngamutwarira akahona. And that's when I was like guy. So that year 2014 alone we were able to screen a record of 50,000 Kenyan women through mathibitari maria ndaragia na monaki na ndire mbeca onaki ndia school fees ri na nyumba ri ndirarihirwo mami akaneana irio mena baba kimani twakari cukuru riu ndarihagirwo cukuru karihirwo shopping no kacoka kaheo fare ya guthi kuona arwaru. Yes. Na niwe na kana arwaru makandumira mbeca cia guthi kumona. And in the year the following year I was able to just help as many women as I could. Tondu ndendaga kumateithia. And Ngai yake I think 2014 2015 ndaheirwo 10 international awards. Wow. I am a top 40 under 40 women in Kenya. Hey. Yeah, yo, yeah. Yes. Let's go, baby. Timeless woman of wonder. I am the EcoBank African Inspiring Woman. Let's go, honey. I was named the top 10 women championing health in Kenya. Ai, kai twa kuonete go. How no at least to ka keigwa mundu uri. Ni age horo ndugithukia githire kwagiraga. And you are also head. No hidio na magi magizuri awards, Red Chili, there are many, there are more than 15. I love that. But when that is happening, I'm giving, but I'm not giving to myself. Yes. 2016, 2017, that snap into depression. Tondu 2016 atumia 13 makuire ndimanyitete o riu ri gukwirite na guo gukenete kai mugithio aratwikirire mbugu guku aja more than my to baby top don't mind tondu riu we wendanire
nduraririkana na nitwiragwo twiri evangelist wa ngotiri twi kana ni arigwo tondu atuhujagiria na ndara ndio kana ni bari guhothia thimu agakoma ende we ende. Number 2, ndukanetikire ku move stage, go skip stage. Ni da skip ile stage ya ku grieve uterus yako wekire atiriri warumire ngima nene. Yes, na ngicoka ndaturaga njukaga ngoiga atiriri no korwo uterus yako yaheirwo ngui no na nie kai ukari ngai wa matwini karugano karia unjui muthoni niwe nie ndeitherũ but itherũ riu ni riatũme I never mourned. You never mourned? Yes, da snap into a crazy depression. Dakinya riu handu riu ndamba ndeorĩra andũ ndeka atia. One of my friends niwe wonire, Father Komu niwe wamionire akinjira ukangũtware thibitari, ngimwĩra ndirĩ mũrwaru, and I started another journey ya mental health. Mwana arafu ndathi ndaheo dawa ndarega, ndanjia gucaria mimera iria ingĩndeithia kuhonia handu ha kuhuthira dawa. ndirenda tunyitirire u hau tondu hau ni kwenda goka mande turiki kaundu gaka ni sawa. Yes, gutiri ndu twikaga mande na tutire twahe Njorua tondu riu uhoro ni serious na ni urateithia andu. Of course. Yes. Atiri ni uhoro mwega ni mwega ndureka mande Asa no tanjira atiriri tondu weekend ndiraigua ihiana teo yaku ndiwe kana ni ngumiririe kana tugutwarana nawe gwa kundikiri story. Tanjira atiriri on a very serious note. Yes. Monday we have a date. Tondu numbers ha ni ndirona ni ithukire o ndagika icio thate tondu hau niho turenda kuigua ningiri after depression gwathire atia. Tondu gathaia matingituhe ndagika 5 na wa news ni urona uria arangurira ritho no na agikura tanjira atiriri tondu ni njui ni wagicokirirwo ugikihona ni ugatwira Monday na riu wi haha. Kai 2018 ngirwo ndina breast cancer. Reke tuhinge please ono nduramakia ri akorwo muthikini ya muona na wathimirwo yani nangithi nginya India ndigage kuherogano riu mande na kwa nyuma tiugire ni korogwo na wa ngoro. Asha, on a very serious note, mande ngakurehera result iria ndaheirwo 24th of last month of February 2022 2023 ngoro yakwa ina eno mokoyo eno na ndirerite mundu ndakwira we nawe nutumire ngura maundu maingi muno na ndome make maka ni ndirona ta uhingukire. Ni ndahinguka ti kuhinguka gia fio kia kiongo when a result. Yes. Wow, aren't you a fighter? Tajira When you see someone smiling, we ukageithia ngai u na guoko nikio rero atiriri wona mundu agithii gutiga kumureka ni agugutheca na kahiu. Be kind. Ndoe mundu aragerera mariku ugithi social media kuruma mundu. Yes, ugithi kwariria mundu uru, you have no idea. Tariu ni uranjirite ati he athuri makwiraga ati atatu iro tukihingaga tondu tutiroiga mbae rucio twirwo isambu andu acio matire handafu no Monday game ngai atukinyaniria njira atiriri. Yeah, come back on Monday. A lot of demand. Elizabeth Kang'ethe na Shuagi. We are here on Monday, God willing. Yes. Tajira tere tondu ina ndagika ithatu ati muthuri ucio akwirire atia ati no ende gukoma na mundu tari uterus igure samaga tobe turugiga kai